Ngatho cia mwanya studio ngakwamukira na njira igwete umuthi ndi itura-ini ria Njabine na guku ni Kinangofu tugikorwo tukiaraniria na aikari a guku matutaririe hi kihumo kia ritwa Njabine niki mathina ma guku hamwe na ngumo ya itura riri ni riku. Karibu sana bwana Kimama, hi tutaririe ndona we wa guku tene. Ritwa Njabine ri umanire naku? Ritwa Njabine ni ritwa ria Kimathai riria riugaga kundu kwina mai maingi na Gikuyu tondu matiahothaga kuga kiugo kia Kimathai maugaga Njabi kuhura mai na koguo ni ritwa ria Kimathai ria kuga kundu kwina mai maingi kwa kundu mundu arathie agitangaga mai na maguru. Yes, hihi ngino muthu no gutuire uguo kana ni kwagarurukire to Nyandarua kaingi yoikaire mai kana tiri wa Kagenyo? Right. Miaka 60 kuma riria twagire wiathi kiugo Njabine ni githiete gicokete na thutha tondu ongo ni uhandi wa miti he miti yokite na muthungu yitagwo mibau na mikihanda cietagwo belts cia gutuma mai macio magucio. Koguo ni tuge haria ri gukinyite uhoro wa mai no na rigwetha ru turetha mai tondu ni manyuirwo muno ni miti yo. Koguo na ningiuria andu aria mena muti wa mubau mamenye mathira mbere kuhanda mubau ni tondu umwe na kwira ngaragu na thina ucoke thiini wa Kinangofu. Ni ngatho kuguo mugambo wa atumia. Karibu sana Elizabeth, tatutaririe hihi guku Njabine kuikaine muno na ki murimaga ki? Guku Njabine muno kuikaine na uhandi wa mboga, karati na waru. Icio nicio irio iria ikoretwo igituteithia na furthermore tukahota kurugira ciana citu ikagea na hinya tukamarugira na makahota gugikura. Ni ngatho bwana Kahuni, we ni utongoragia ikundi cia arimi guku kuikaine arimi ringi ni monaga thoko na hihi miumiriria irio ikoragwo ihana ati? Njitagwo Chege Kahuni, muikari wa Nyakio. Twari na mwihoko muno ta ikari a Kinangofu ni undu wa kiganda giki ha Njabine ati hindi ya gikurika hindi gikarika andu itu mboga na waru citikaga gwa guthii to kurima waru karati na indo iria ingi no ni twagire mwihoko hindi akiagire cira turareherwo ningi aggregation center ona no ikomete. Koguo irio nyingi cia andu guku o ni kura irora. Koguo ithu ni turorio na thirikari nene igerie gwethera uria andu guku mekuhota kwendia irio ciao stekura. Taru mboga tha ici cirima ciringi 70, tha ici mboga ni ciringi 10. Waru tutire na mbegu njega ya mbegu ati tungiuga mbega. Koguo no urimi waru turatongicoka thi. Turigiririe na mugambo wa mbeu njithi, hihi toka ututaririe mugambo wa mbeu njithi guku marauga atia, hihi ni maundu mariku makoragwo magumeire mbeu njithi guku mwena wa Njabine? Karibu sana. Ritwa riakwa njitagwo James wa Busheri na ndi murugamiri wa mbeu njithi thiini wa itura ria Njabine. Guku Njabine horo wa mbeu njithi ni mehoya marehoya muno tondu miti niratemirwo miti yothe ireherio ni maraheoya at least thirikari no yitikire guka maheo wira nigetha macokie migunda guku kuria kwatemirwo miti nigetha gutire gukona soil erosion kana guthukio horo wa tiri na uhoro wa kurugamirwo mawira ma biashara ya yuthi metikirio at least sesi ciothe cokio the hanini na matia kutaxwo muno iguru nigetha mahote kwirugamirira na miturire yao. Ni ngatho riu ni ruo rukiri rugano rwa itura ria Njabine guku Kinangofu na rucio nakuo tukorwo tukihiuka itura-ini ringi tugitaukirwo hihi kihumo kia ritwa ria itura riu, ngumo yario o hamwe na mathina maria makoragwo magumeire aikari akuo. Gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku Njabine Kinangofu kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.